Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gatura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo makiri ma athuri a kĩama kĩa athuri a kanitha wa Gatoreki Catholic Men Association maracemanĩtie gĩthomo-inĩ gĩa thikũ ĩmwe kĩrĩa kĩraharĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kanitha kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte, ũmwe wamo arĩ thĩna wa mũthiori. Ndagĩtarĩ Karanja wa Mugo kuma thibitarĩ-inĩ ya St. Amos Surgical Hospital Keno, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa thĩna ũyũ, nĩwe ũrathomithagia athuri aya ũrĩa mũndũ angĩmenya arĩ na thĩna wa mũthiori na oho bata wa gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda thĩna ũyũ. Nyamũ yatua gũ spread nĩ tũkugĩte ĩthiĩ ĩka affect spine, no ĩthiĩ affect mahũri maita maingĩ mũno, no ĩthiĩ nyite mahĩndĩ, ũkambia gũthiĩ ũkiunĩkaga mahĩndĩ hatarĩ gĩtũmi, kana okorwo nĩ kũ-paralyze kana gĩthũri gĩaku ũkorwo nĩ wambia gũkorwo na thakame tondũ seeds icio nĩ ithire ciakinya mahũri-inĩ. Ndagĩtarĩ Karanja augĩte thĩna wa mũthiori ũngĩkũrĩkana tene no ng'ethanĩrwo naguo ndũtheremaga mwĩrĩ-inĩ. Mũndũ nĩoke thibitarĩ, nĩoke oige nĩ niĩ ndĩrenda kwĩmenya, o ũguo tu niĩ ndĩrenda kwĩmenya, na nĩgetha tũhote kũhĩta ĩtanakinya atĩrĩrĩ nĩ thire yakinya nĩ gwĩkwo kemo. Athuri aya nĩ matũgĩrĩtie gĩthomo gĩkĩ makiuga nĩ mohĩgĩtio na guoya ũrĩa marakoragwo naguo wa gũthiĩ gũthimwo thĩna ũyũ rĩu nĩ mũthiru na nĩ marĩrũmagĩrĩra motaro ma ũrigitani. Na ithuĩ nĩkĩo tugĩte nĩ tũkũmera tũmathomithie nginya tũtigĩre o mũndũ nĩ amenya atĩrĩrĩ nĩ gũikaraga kaũndũ ka mũthemba ũyũ na ũyũ no oe ikinya tene onake agathiĩ thibitarĩ. Nĩ morĩtie thirikari gwakĩrĩria kambeni ya kũhũrana na thĩna wa mũthiori ũrĩa makoretwo magĩkĩrĩra kũhũrana na kanca cia atumia na njĩra ya kũmatwarĩra macini cia gũthima kanca ya mũthiori thibitarĩ-inĩ cia matũra. Macini cia gũtũthima nĩgetha tũkamenywo mathĩna marĩa twĩ namo ta ithuĩ athuri aya akũrũ, tondũ tũrahotwo mũno nĩ maũndũ, tũgathiĩ thibitarĩ iria twĩhĩrĩirwo tondũ tũtiramenyaga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.